President wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatano nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩroiga Deputy President William Ruto na arunake rĩu nĩ macorete mũbango mũnene makĩria ũrĩa ũgũkorwo ũkĩng'ethanĩra na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo system na ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩragiria agatuĩka president mwaka wa 2022. System rita rĩngĩ nĩ ĩtagwo deep state, kũratuĩka nĩ andũ arĩa marĩ gatũ thĩinĩ wa thirikari, ona ningĩ atongoria a kambuni cia thirikari nene nene, ona ningĩ honge cia thirikari iria Dr. Ruto oigĩte atĩ nĩ ikoragwo ikĩruta wĩra kũmũhĩnga. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ harĩ mũthingi ũrĩa mũnene wa mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ na ndanenda kũmenyeka nĩ Deputy President athiĩ na mbere gũikara kĩama-inĩ kĩa Jubilee na ndakecirie ũndũ angĩkorwo akĩehera, tondũ ndeto ĩno no ĩkorwo ĩgĩtũma atharĩkĩrwo hau thutha-inĩ. Ona ningĩ Deputy President nĩ kũratuĩka kambĩ yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgirĩrĩria thiri ciao gũkorwo ikiuma kũrĩ mũingĩ na kũrĩ andũ acio marathiĩ na mbere na kũmokĩrĩra. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu Ruto nĩ akoretwo ategwĩtwo mĩcemanio-inĩ yothe ya cabinet, ona ningĩ mĩcemanio ya ũgitĩri. Ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria projects ingĩ njerũ nĩ ndeto ĩkoretwo akoretwo agirĩtio thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo akĩanĩrĩra gũtirĩ project ikwambĩrĩrio ataheanĩte rũtha. Ĩno nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaihu karatathi ga gatano nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Mũtonye, tondũ mathaa no matũtindĩkĩte, ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ wa Ruto, ndikwehera na ndikwehera, tondũ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkenera mahinya marĩa matwaranaga na wabici ya Deputy President, na nĩ angĩeherera mahinya macio nĩ meherera. Rĩu mũbango wao mũnene nĩ aikare ho e kĩama kĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee o nginya kahinda-inĩ kau. Nĩ mũbango mwega wa Deputy President gũkorwo thĩinĩ wa thirikari, tondũ eherera gĩturwa kĩu, o toguo wakorwo watarĩria wega, nĩ atĩ andũ ake rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũhurũkio. Nĩ ũrona ũrĩa marateng'erio nĩ EACC, nĩ ũrona ũrĩa marateng'erio nĩ KRA, nĩ ũrona ũrĩa marateng'erio nĩ DCI, na koguo Deputy President kweherera gĩturwa kĩu, ndigwĩciria he mũndũ wake ũgũtigara. Andũ othe magũkorwo maroretio igoti-inĩ. Nĩ ũkũririkana mũndũ ta Major Waluke, mũmbunge wa kũrĩa Sirisia, nĩ aratwarirwo igoti-inĩ tondũ wa ungumania wa ciringi mirioni 300. Mararĩhio hakuhĩ o mũndũ 1 birioni mena wakungu, na koguo andũ ake nĩ makoretwo magĩteng'erio mũno. Mũndũ ta Moses Kuria, nĩ ũrona o mũthenya arathiĩ na mbere na kũnegena atĩ e igoti-inĩ, nĩ aratindĩkwo nĩ tondũ wa maũndũ ma CDF. Nĩ ũrona ũrĩa mateng'eretio thĩinĩ wa National Assembly, na koguo strategist a Deputy President nĩ mamũtarĩte aikare thĩinĩ wa thirikari, akehera ndagĩka ya mũico arĩ o thĩinĩ wa gĩtĩ. Nĩ ũkuona nginya thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee andũ ake othe rĩu nĩ meheretio, na nĩ ũraigua nginya matira access party headquarters, na koguo Deputy President rĩu nĩ maracenjirie strategy ĩrĩa marĩ nayo ya mbere, na nĩ ũkuona nĩyo mahũthĩrĩte kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017 kĩambĩrĩria-inĩ. Hau nĩ wa gũthiĩ kũrugũria project mashinani nĩgetha ahote kwĩyendithĩrĩria kũrĩ andũ, na nĩ ũronete ũrĩa arakoretwo aingĩra thĩinĩ wa kaunti cia Mount Kenya na kaunti iria ciĩ thĩinĩ wa Western Province na kũrĩa Coast, na agakorwo acokanĩrĩirie andũ aingĩ mũno magakorwo magĩ support agenda yake na bid yake ya gũkorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa president 2022. Thaa ici strategy ĩyo rĩu nĩ ĩcenjetie. Rĩu nĩ ũrona areta arĩa rĩu areta hustlers, arameta kũrĩa Karen, kũrĩa ũrona akĩheana macini cia car wash, kũrĩa ũrona akĩheana andũ a saruni makĩheo hair dryers na maũndũ mangĩ maingĩ, ĩta njĩra ĩmwe ya gũtindĩka agenda yake ya 2022, tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩtwarwo. Hustlers Initiative ĩno ya Deputy President nĩ mbia iria araruta thĩinĩ wa mũhuko wake. Ũmenye rĩu ndarahota kũ access kĩgĩna gĩa thirikari, ndarahota gũkorwo agĩikara thĩinĩ wa cabinet meetings, ndarahota gũkorwo akĩ-include thĩinĩ wa maũndũ marĩa mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ya thĩinĩ mũno, na koguo nĩ onekete ta arathiĩ agĩikagio na nja. Na koguo strategy ĩno rĩu nĩ strategy njerũ andũ ake rĩu mararugũririe ya gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ Deputy President rĩu nĩ agũkorwo akĩgweteka na akĩyendithĩrĩria thĩinĩ wa ngoro cia andũ arĩa rĩu maretwo hustlers. Na koguo nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩrorera mũno kana initiative ĩno ĩgũthiĩ nginya kahinda kaigana atĩa, watara atĩ nginya financially arathiĩ agĩtuĩkaga crippled, na beneficiaries na andũ arĩa aingĩ mangĩkorwo me sponsors a bid yake ya 2022, nĩ ũrona ũrĩa marakorwo magĩthiĩ magĩteng'eragio. Harĩ ĩmwe na nĩ ndeto njega ona no ĩgwetetwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra hustlers kana gũkorwo akĩonekana biũ akĩnyitithania na mwananchi wa kawaida, mwananchi ũrĩa wĩ ngathĩ ya igũrũ nĩ ũcio nĩwe wĩta, wĩ ngathĩ ya thĩ nĩwe wĩtagwo hustler na ahũri a biacara arĩa anini. Na ũcio nĩ mũbango mwega. Nĩ ũrona tarĩ mũbango ũgũthiĩ na mbere na kũmũrũgamia na njĩra nene makĩria kana nĩ gũgũkinya handũ nginya rĩu hustlers ici cikĩone ĩhĩ handũ haha hatiragĩthiĩ wega, o ũguo woiga atĩ kĩmbeca nĩ agũthiĩ e mũhinyĩrĩrĩku? Initiative ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ nditũ gũkorwo ĩgĩ sustainwo tondũ watara atĩ nĩ mbia cirakorwo cikiuma he mũndũ ũmwe, nĩ gũthiaga ũguo na mbia cigathiĩ cigĩkunderaga. Na nĩkĩo ũrona atĩ nginya ona rĩrĩa maretwo ti andũ aingĩ mũno marakorwo magĩtwo kũrĩa Karen, tondũ in a day ndangĩhota gũkorwo akĩ host makĩria ma andũ 1000. Na kwanja watara atĩ mahinda-inĩ maya ma COVID-19 kwĩna restrictions cia mĩikarĩre na mĩthiĩre ya andũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũkorwo ũkĩgia Deputy President tũgĩthiĩ nĩ ũrĩa andũ ake marateng'erio gĩsiasa na andũ ake gũkorwo makĩeherio iturwa-inĩ iria cironeka ci cia bata. Nĩ wagweta atĩ parastatals na andũ ake nĩ mareherio, nĩ warora National Assembly andũ ake nĩ eherie, warora Senate andũ ake nĩ eherie. Koguo marima maingĩ marĩa mbia ici cingĩkorwo cikiuma nĩ kũrathiĩ gũgĩkunderaga na maũndũ macio nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Wacoka watara atĩ kũrĩa Rift Valley andũ arĩa maroneka ta maramũhũra a Cyrus Tiren, mũndũ ta Cyrus Tiren nĩ aracokirio thĩinĩ wa committee ya agriculture ĩrĩa eheretio tondũ wa gũkorwo nĩ ahũraga deputy president. Rĩu nĩ aracokirio committee-inĩ ĩyo e chairperson tondũ wa gũkorwo nĩ arahũrana na deputy president. Koguo ũngĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa mũtarata maũndũ maya marathiĩ, nĩ ũkuona harĩa mwerekera ũthiĩte wa gĩsiasa. Nĩ ũrona andũ a Gideon Moi rĩu nĩo marathiĩ nĩo marauga thĩinĩ wa thirikari-inĩ, na nĩ maratanywo atĩ hĩndĩ ĩno president agũkorwo akĩgweta cabinet njerũ na mogarũrũku marĩa mangĩ ma CAS, PS, parastatal heads, ambassadors, andũ a KANU nĩ magũkorwo makĩ benefit mũno. Warora kĩama ta CCM, chama cha mashinani, kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Isaac Ruto, ũrĩa wahũrirwo tondũ wa gũkorwo ndasupportaga deputy president mwaka wa 2017, rĩu nĩwe ũragucio thĩinĩ tondũ wa gũkorwo nĩ arahũrana na deputy president. Na koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrorera. Meciria makwa nĩ atĩ nĩ hagũkinya handũ ũhoro ũyũ ũnogie deputy president, tondũ angĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ Hustlers Initiative, rĩu nake thirikari nayo nĩ ĩranjirie kĩndũ kĩretwo Kazi Mtaani. Kazi Mtaani nayo ũmenye ĩnyitĩte anake na airĩtu arĩa me thĩ wa mĩaka 35, andũ 270,000 thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Na koguo nĩ ũkuona rĩu nĩ ihenya marateng'eragia. Ũyũ ena hustlers mwena ũyũ wa andũ aya anini, andũ ethĩ arĩa maratindĩkwo mũno nĩ tondũ wa maũndũ economic crisis ĩrĩa ĩrehetwo nĩ COVID-19, nake ũyũ ũngĩ arameta kũrĩa Karen. Aya marahũthĩra mbia cia thirikari gwĩka maũndũ macio, ũyũ arahũthĩra mbia ciake. Na koguo na nĩ wona nginya mogarũrũku marĩa me thĩinĩ wa nginya committee ta cia budget nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ma streamline budget ici cirathiĩ maũndũ-inĩ maya. Na koguo Hustlers Initiative yahota kwaga gũthiĩ mũno tũgĩkinya kĩndũ mwaka wa 2021, ĩthiĩ ĩkĩgũagũaga na ĩkũbidi andũ a deputy president moke na strategy ĩngĩ ĩrĩa makũhota gũ sustain angĩkorwo nĩ me serious na bid yao ya 2022. Reke tũrĩkie na ndeto ya Musalia Mudavadi, ũrĩa nĩ mũtongoria wa ANC, karatathi gaka na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩratarĩria mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ndaramenya ũhoro rwĩgiĩ rũciũ rwake rwa kĩũteti thutha wa kĩama gĩake gũkorwo gĩkĩgucia mĩena ĩtiganĩte. Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Western magĩetha kũnyitwo mbaru nĩ ũndũ wa gĩturwa gĩa president mwaka wa 2022. No deputy party leader wa kĩama kĩa ANC nĩwe Ayub Savula nĩ arerire ngathĩti ya Nation atĩ mũcemanio wa ambunge a kĩama gĩkĩ nĩ ũracemanirio na maroiga atĩ nĩ megũkorwo makĩnyita mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta nja na thĩinĩ wa mbunge. Mũmbunge wa Lugari nĩ arongereire atĩ marĩ ambunge a ANC nĩ maugĩte matirĩũkagĩrĩra rĩu gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ona ningĩ matirĩũkagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Atwoli. Ningĩ nĩ aroigire atĩ gũtirĩ mũmbunge wa kĩama kĩa ANC agũkorwo akĩrutithania wĩra kana gũkorwo na thiriti na Deputy President William Ruto kana andũ arĩa mamũnyitaga mbaru. No nake mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ANC nĩwe Barak Muluka nĩ aroigire atĩ gũtirĩ mũcemanio ta ũcio ũngĩhĩtũkia ũndũ tondũ Secretary General no nginya akimenye ndeto ĩyo. Ũkĩrĩkĩrĩria mũtonya ndeto ĩno ya Mudavadi, ambunge ake maroiga tũtikwenda thiriti na Deputy President ũgũkorwo mwena wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mudavadi E rũthingo igũrũ ndarĩ aramenyeka enakũ. Ũhoro wa kĩama kĩa ANC na bid ya Musalia Mudavadi wĩ hatĩka-inĩ, wĩ harĩa tugaga nĩ gatagatĩ ka ihiga rĩũmũ na the deep blue sea. Mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi gwa kahinda gaka ndarĩ aramenyekana e mwena ũrĩkũ. Nĩ arauga nĩ arerũgamia nĩgetha atuĩke akĩrũgama thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president mwaka wa 2022, no arora mĩthiĩre yake na thiritũ ĩrĩa araiga kahinda-inĩ gaka, ndarĩ arahota kuma nja wa Western Province. Mũndũ ũrĩa marakorwo makĩnyitana mũno nake nĩ Moses Wetangula. Na ũmenye andũ aya erĩ mena Moses Wetangula nĩ andũ erĩ me ciama igĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula e kĩama gĩa Ford Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi e kĩama kĩa ANC. Na koguo kĩrĩa kĩramarehe thaa ici nĩ haro iria magũmĩirwo nacio thĩinĩ wa kĩama kĩao. Erĩ marorete kũhagũrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula yake nĩ ĩrakorirwo yarĩka na ĩra approve nĩ registrar. Ya mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi nayo nĩyo ĩ njĩra-inĩ na nĩyo ĩrathiĩ na mbere na kũrugwo. Na koguo nĩ gũgũkorwo gũkĩenda, nĩ tũgũkorwo tũkĩenda gũbuatĩrĩra kuona nĩ atĩa magũkorwo magĩka. Ũhoro wa Luhya Unity nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio gwa kahinda kanene. Rĩu nĩ ndaigua Ayub Savula, mũmbunge wa kũrĩa Lugari na wa thiritũ ya kĩama kĩa ANC, mũrata mũno wa Musalia Mudavadi, rĩu nĩ aiga nĩ makũhũrĩria haro na matigũkorwo makĩ attack mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya wa ODM, CS Eugene Wamalwa na mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli. Ũcio nĩ mwahũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa handshake na wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũgĩ support ngwatanĩro ya president na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na koguo nĩ siasa cirathiĩ cigĩcenjagia kũringana na ũrugarĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩiguĩkanaga kũrĩa Western. Ambunge aingĩ a Western arĩa mena thiritũ na mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula na Musalia Mudavadi nĩ mareheririo thĩinĩ wa committees o ta ũmwe o ũndũ ũmwe na a deputy president makĩeherio. Na koguo nĩ ũrugarĩ marakorwo rĩu makĩigua, na president nĩ nĩ arakoretwo akiuga mũthenya ũngĩ mena mũndũ ũgwĩtwo CS Matiang'i nĩ magũkorwo magĩthiĩ rĩu kũ make inroads kũrĩa Western, makĩgeria gũcokanĩrĩria county cia Western nĩgetha cikorwo cikĩaria na mũgambo ũmwe. Na Western nĩ ĩmwe ya province iria cigũkorwo cikĩ benefit mũno. Ka kahinda-inĩ gaka Western Province ndĩrĩ na CS ona ũmwe, na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo makĩenda gũkorwo na CS, makorwo makĩenda gũkorwo na CAS, na mende gũkorwo na ma PS thĩinĩ wa thirikari, na reshuffle ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkwo. Koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo twĩroreire magĩũka, na ũmenye atĩ ka kahinda gaka hena mũndũ ũretwo Mukisa Kitui ũroka rĩu gũthũkia gĩtoero makĩria. Koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrorera ũrĩa Western ĩgũkorwo ĩkĩgariũra o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na tũgĩkinyagĩra maũndũ ma BBI na gĩthurano gĩa 2022. Nĩ ngatho mũno Mũtonya wa Njenga. Mũtonyi wa Njenga. Nĩguo guo. Ndeka Mũtonya wa Njenga ndakĩra ndaririkana ũhoro wĩgiĩ Western makiuga tũtikoragwo na CS ona ũmwe, na hĩndĩ ĩyo arĩ Eugene Wamalwa, no ndegũtarwo atĩ nĩ wa Western tondũ Trans Nzoia ĩ thĩinĩ wa Rift Valley. Nda imagine Agĩkũyũ makiuga tũtirĩ na Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa duty ya ministers rĩrĩa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ararĩ minister, no akerwo Laikipia ĩ thĩinĩ wa Rift Valley, no hĩndĩ ĩyo we arataragwo arĩ o Mũgĩkũyũ. Nĩguo nĩguo. But thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna mahinda ma gũka gũkũ na kwaranĩria uga ũhoro mũndũ wa Thank you mũno Njogu, o rĩngĩ ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana, nĩ ngorirwo ngĩtũmwo ngeithi mũno nĩ andũ arata akwa mũno na arata aku a kũrĩa Kikuyu Shapers na super admin wa group ĩtagwo Ũteti wa Kiambu etagwo Waiganjo, anjĩrire ndakinya gũkũ ngũgeithie mũno, na mũthuri mũrata waku mũno wa kĩama gĩa KANU wĩtagwo Njung'e wa Mũkiraĩ. Anjĩrire ndakinya gũkũ, ahũrire thimũ tene mũno, anjĩra ndakinya gũkũ ngũkinyĩrie ngeithi ciake, na nĩ aragũcaria mũno nĩgetha mũnyuanĩre kahũa, aranjĩra mũtiĩrĩgaine. Nĩ ngwethana nake, make sure nĩ tuonana na Njung'e wa Mũkĩrai. Yona akĩhe rũgano na ndirikanie maũndũ megiĩ kĩama gĩa KANU. Gĩa KANU. Nĩ andũ marũgamĩte na bũrũri ũyũ, nĩ mũthuri ũrũgamĩte na bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno, na nĩ ndĩmũtĩĩte na njĩra nene makĩria Njung'e wa Mũkĩrai. Thank you mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya, na ũgeithanie mũno mwena wa Kikuyu, Kikuyu Shapers inyuothe, ona ningĩ andũ othe a kaunti ya Kiambu na Sigona inyuothe mũgeithĩke, na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gideon Mũgunyũ, wamuona ũmũgeithie makĩria. God bless you so much, na nĩ tũkenaga rĩrĩa ũgũtũcerera Mũtonya. Aya, rĩu kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nginya kũrĩ DJ Ace nĩgetha atũringithĩrie 2 3 Wangeci.